Thengio muno mwiroreri witu ngagucokeria ngatho ni tondu wa gutwarana hamwe na ithuĩ wega guku gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere nĩ atĩ nĩ ngũkwĩrĩte rĩakinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya gũkenga nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, nĩ gũkorwo agĩtũgeithia na nĩ gũkorwo agĩtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre wake na rwĩgiĩ wĩini wake. Na ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgakũhe mwĩhoko na ĩgakwĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩ hingo ciothe ũrĩroragĩra tabarĩra ya gũkenga no rĩrĩkagĩrĩria wĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku, nakĩo gĩthithi gĩaku no kĩrĩkengaga nĩ tondũ nĩ ũrĩiguaga kaũndũ ga gũtũma ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ ũrĩiguaga kaũndũ ga gũtũma wende Ngai mũno, na makĩria wĩyende o ũguo ũhana nĩ tondũ Ngai akũmbĩte na mũhiano wake nĩgetha we ũmũgocithagie. Kĩrĩa tũngĩbatara no atĩ nĩ tũkwenda ũthiĩ na mbere gũtwarĩria, ũtandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook, nĩ kũhĩtũkĩra fan page itũ ya Gĩkũyũ Television, ona kana fan page ya Makombe Pilot, ona kana no twandĩkĩre na ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona thĩinĩ wa TV yaku. Na tũgũkena mũno tũcokie ngatho tuona mawoni maku na tuona kĩũria ũngĩkorwo gĩtũria kana ũndũ o wothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩgayana nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga. Na itekũrĩa marĩgu nĩ kwenda kũnyita ũgeni mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ egwĩtwo Wambui wa Kĩrĩro. Nĩ egũtwĩra Wambui wa Kĩrĩro nũ na nĩ egũgĩcoka atũgeithie na acoke kwambĩrĩria hau atũhe rũgano rwake. Na itekũrĩa marĩgu reke rĩu ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Karibu sana. Kwero atĩa? Nĩ kwega biũ. Karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Asante. Nĩ gũthaka mũno. Thengio mũno. Koguo ima kwero atĩa? Nĩ kwega biũ kũrĩa nyumire. Na ndagĩũka ndakinya. Karibu mũno. Asante. Na nĩ twagĩkena, nĩ twendete ageni. Nĩguo. Nĩ kwenda gũkũhe kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri mũciĩ, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũmũgeithie tu. Nĩguo. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na ngoiga atĩ nĩ tũgũtwarana na nĩ tũkwaranĩria nginya tũrĩkarĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno na karibu. Rĩu no nyende gũkũria kĩũria kĩa mbere nĩ tondũ tũrenda kwamba gũkũmenya, tondũ he mũndũ wa kuona rĩngĩ he mũndũ wa kuona ona mũtumia ũrĩa ndĩmuonete handũ kana ndanacemania nake handũ na ndirĩ ndamenya ona rĩngĩ nĩ mũini na ndirĩ ndamenya kũrĩa aimĩte, ndirĩ ndamenya etagwo atĩa. Tũrenda wambe ũtwĩre kĩũria kĩa mbere, Wambui wa Kĩrĩro nũ? Wambui wa Kĩrĩro nĩ mũndũ ciarĩirwo kũrĩa itũra rĩa Mũrang'a. Mũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca. Gatũra-inĩ kanini mũno getagwo Snow. Haya karĩ kũu na ndirĩ ndakũigua. Ndirĩ gagĩtwo Snow. Ngwĩciria nĩ ngũtuĩria getirwo Snow nĩkĩ. Na rĩrĩ kaĩ hakuhĩ na irĩma. Gwĩciria Mũrang'a gũtiagaga irĩma we, koguo gũtiagaga irĩma ũguo. Ngwĩciria nĩkĩo getĩtwo ũguo. Ona ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ kĩrĩma kĩa Aberdare na nĩ kũrĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kaĩ gatũra kau kanyu gathiĩte gakuhĩrĩria irĩma icio? Gatikuhĩrĩirie mũno na ngwĩciria nĩ tondũ gakĩrĩ mwena ũcio wĩna irĩma. Na nĩ Snow ĩno ya gĩthũngũ ya barabu? Snow ya gĩthũngũ. Snow ya gĩthũngũ nĩguo getagwo. Korwo nĩ niĩ njiarĩirwo kũu, niĩ no thiĩ nduĩrie mũno njũrie nĩkĩ gĩkĩ kaĩ gũkũ gwaitĩkaga barabu kana nĩkĩ? Na rĩu kuma hau rĩu naniĩ nĩ ngũgĩa na kĩo. Nĩ ngũtuĩria nginya menye nĩkĩ gĩatũmire getwo. Tondũ rĩngĩ kũndũ gũtuagwo rĩtwa no mũndũ, nĩ mũndũ ũkaga agatua kũndũ rĩtwa na rĩtwa rĩu rĩkarũma. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, Snow ĩ hakuhĩ itũra rĩu rĩ, ona Mũcũngũca ndaigua kiugo kĩgeni mũno naniĩ tondũ ndĩ wa Mũrang'a ĩno ya mũhuro. Rĩu no twĩre atĩrĩrĩ, Mũcũngũca rĩ ĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a no nĩ division ĩrĩkũ kana nĩ location ĩrĩkũ? Yetagwo Mbiri location. Mbiri. Mbiri. Rĩu wagwĩta Mbiri ndĩranyita nĩ tondũ kwĩ mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩtagwo Mũcaimo. Mũgoiri. Rĩu koguo nĩ mwena wa Mũgoiri. Mũgoiri nĩ kwĩ kũndũ ndoĩ, gwĩ kũndũ ndathiaga na koguo nĩ njũĩ itũra rĩa Mũgoiri. Koguo mwĩ kũrĩa mwena wa Mũgoiri. Mũcũngũca. Gatũra wageta Snow. Nĩ tũkwenda kũmenya mũndũ akorwo umĩte kũndũ gũgwĩtwo Snow no twende kũmenya itũra rĩu rĩetirwo ũguo nĩkĩ. Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ waciarĩrwo kũrĩa Mũgoiri, Mũcũngũca
kukuretwo snow ndanjira atiriri no tutaririe aciari aku waciarwo nĩ mũndũ gwĩtwo atĩa? Aciari akwa ona gũtuĩka nĩ matũtigĩte metagwo Ivan Mwangi na Naomi Waithera. Naomi Waithera na Ivan Mwangi. Ivan Mwangi. Na tũgagĩciarwo tũrĩ aingĩ tũrĩ andũ kenda. Mũrĩ andũ kenda. Rĩu niĩ ndĩ wa gatano. Wewe wa gatano. Rĩu kuma harĩ acio kenda. Na ngagĩcoka ngagĩkũrĩra o kũu ngathomera o kũu primary ĩtagwo Mũcũngũca na ngacoka ngagĩũka high school na gũkũ mwena wa Kabete nĩ tondũ nĩkuo my sister akoragwo na rĩu ndaikaraga gwake ngĩgĩthoma nĩkĩo gĩatũmĩte njũke kũu tondũ yakĩrĩ day school na no nginya ngĩagĩkorirwo na handũ ingĩaikarire koguo ndakĩrĩkĩrĩirie mwena wa Kabete cukuru. Nake njũrie kĩũria kĩngĩ wĩ mũnini tondũ rĩu kĩrĩa kũngiuga gĩa kũhingũrĩra mũrango wa gũka gũkũ Gĩkũyũ TV nĩ kĩheo kĩa wũini. Reke tũmenye atĩrĩrĩ kĩheo gĩkĩ gĩaku rĩ kĩambĩrĩirie ha kĩa wũini? Kĩheo gĩkĩ gĩakwa rĩ no njuge kĩanjĩtie ndĩ kĩndũ class 4 kana class 5 nĩ tondũ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ona angĩkorwo rĩu ti ndũngĩkĩhota gũtunga rũrikĩrĩte ũrĩa ũngĩhota gũtunga ta rĩu ndarũtungĩte ndĩ class 5. Wĩ class 5? No ndiamenyaga nĩ kĩheo no nĩ ndatindaga kũu ngĩina rwĩmbo ndatungĩte rĩu ndĩ class 5. Rĩu nĩ hĩndĩ ndacokire gũka kũmenya thutha atĩ kĩarĩ kĩheo nĩ tondũ rĩu nĩ ndakoragwo ũini-inĩ nĩ tondũ wa kwaya na maũndũ mau mangĩ no rĩu rwarĩ rwakwa ndĩ wika na nĩ ndecirĩtie maũndũ maingĩ mũno ngĩtungaga rwĩmbo kau no ndakatungĩte ndĩ class 5. Ndoreke nyambe ngũrie kĩũria kĩngĩ tũcoke thutha o hanini ũnjĩre atĩrĩrĩ hihi wambĩrĩria gũkũra rĩ na wambĩrĩria kũhĩga rĩ nĩ wonirio kanitha kũrĩa ũrĩthiaga? Nĩguo nĩ ndonereirio kanitha na ngĩkĩanjia gũthiĩ kanitha wa Independent ya Mũcũngũca kũu nĩkuo ndathomaga na nĩkuo rĩu ndagĩkoretwo nginya Sunday school nĩkuo ndakoretwo rĩu ihinda rĩu rĩothe ndarĩ mũciĩ. Na wambere nyambe aini arĩa ngoretwo ndĩ nao haha aingĩ rĩ no njuge atĩrĩrĩ kanitha wa Independent nĩ ũkoretwo ũkĩrera iheo nyingĩ mũno cia wĩini. Nĩ kũrĩ kwĩna iheo nyingĩ tondũ gwĩciria nĩguo watigĩirwo na kĩgoco ũngĩrora makanitha-inĩ rĩu kĩgoco gĩtigaire Independent na kĩgoco kĩ igũrũ mũno na rĩu kũu nĩkuo ndagĩkũrĩire na nĩkuo ndakĩrereirwo. Tondũ ta arĩa atatũ meriga ndĩraririkana atatũ arĩa meriga haha rĩ o mũndũ Independent koguo we wakũra wonirio gũthiĩ kanitha wa Independent? Wonirio kanitha wa Independent nĩkuo aciari akwa mathiaga na nĩgetha hoke ũndũ ũmenye atĩ no wĩine rĩ no menye no wĩine Sunday school no ũcio wamenya kĩheo kĩu thĩinĩ waku? Nĩ gĩakoretwo gĩkĩmenyeka nĩ andũ aingĩ nĩ tondũ mũhunjia ũrĩa ndarĩ nake ihinda rĩu nĩ ataũkagwo nĩkĩo na rĩu nĩ tondũ nĩ ndakoretwo onakorwo to ũini mũtheri kũngĩakorirwo nĩ kũrabatara marebeta kũngĩakorirwo nĩ kũrabatara gũtunga nyĩmbo nĩ tondũ wa igongona rĩna rĩu nĩ mamenyete ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa koguo kũngĩagĩire ũndũ no gwĩtwo ndetagwo ngerwo twĩna igongona rĩhana ũna nona thiĩ tũbangĩre ũtũrehere kĩndũ tũngiuga na tũngĩina ũrĩ hĩndĩ ĩyo ĩkaire tukanini aya na mũhunjia nĩ akwĩhoka atĩ arakwĩra thiĩ tũbangĩre kaũndũ tũngiuga thiĩ tũbangĩre kana twandĩkĩre kaũndũ tũngiuga kana marebeta ũguo kĩndũ tũngĩ present mũthenya mũna. No nyende njũrie atĩrĩrĩ kaũndũ gaka gũthiĩ kũbanga rĩ hihi ũgũthiĩ kũria mũndũ ĩ kana ũgũthiĩ wĩikare thĩ wĩcirie kaũndũ kau na goke? Rĩu tondũ rĩu ndathiaga ngaikara thĩ ndĩ wika rĩu niĩ ngaikara thĩ ngeciria igongona nĩ rĩakĩ ihinda rĩu tũtiarĩ na thĩna nĩ twakoragwo akorwo nĩ ta nyĩmbo icio ciainĩtwo nĩ aini acio na hau mbere ona kana nĩ cia gospel kana nĩ cia mwena ũyũ ũngĩ tũtiarĩ na thĩna nĩ tondũ nĩ tuoyaga thauti tũgekĩra rĩu ciugo kagarũra rĩu cigakorwo nĩ ciatuĩka nĩ cio hiki no rwĩmbo rĩngĩ rũkũinĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ no rũtiuma rwa mwena ũyũ tũtiarĩ na thĩna. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ aciari aku rĩ tondũ ndĩrehoka hĩndĩ ĩyo aciari aku marĩ oho hĩndĩ ĩno ũkwambĩrĩria kũmenyeka wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ na wambĩrĩria gũtuĩka atĩ ona nĩ kanitha-inĩ nĩ ũraheo gĩtĩ kĩa mbere atĩ harĩa atĩ ũtongorie no kerwo thiĩ tũbangĩre kaũndũ thiĩ ũthondekeire beta kana thiĩ ũtunge rwĩmbo ũtũrehere nĩgetha ũgatũrwo
kũrũgamĩrĩra na rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩno rĩ aciari aku rĩ mambĩrĩria kũmenya wĩna kĩheo kĩa wĩini kĩramenyeka thĩinĩ waku rĩ na nĩkĩambĩrĩria gũthundũka thĩinĩ waku rĩ ũndũ ũcio ũguo mawũiyũkirie atĩa ũndũ ũcio my mom reke njuge no twakoretwo nake mũno nĩ tondũ my dad ikaraga na gũkũ Nairobi na my mom nĩ anyitire ũndũ ũcio na njĩra nene mũno koguo ndarĩ handũ akoragwo akĩhũrana na niĩ nĩ amenyaga thikũ ithatũ ta kuma Friday na Saturday na Sunday kanitha woimwo no nginya ndĩkorwo rĩu ndĩ kanitha-inĩ afternoon koguo rĩu ũrĩkaga no kũnjĩra no kwĩbanga maũndũ maku kana nĩ mayũrĩthi gũtaha kana nĩkĩ ũgwĩka we bata nĩ ũkorwo mawĩra maku nĩ warĩkia nĩgetha ũcoke ũgĩthiĩ koguo we no uge atĩrĩrĩ mũciari waku nĩ akũiyũkirie wega na nĩ anyitire kĩheo gĩkĩ gĩaku wega yani nĩ supportire kĩheo gĩaku mũciari wakwa nĩ supportire na njĩra nene mũno nĩ tondũ ndarĩ handũ akĩhũraga rĩu nĩ amenyete ningĩ rĩu nĩ aikarĩte thĩ mũhunjia nĩ aikarĩte thĩ rĩu nake akamenya wega atĩ mũndũ Wambui-inĩ harĩ wĩra twamwĩhokera koguo rĩu no nginya angĩakĩiguire mũhunjia akorwo niĩ no akĩage gũkĩnjĩhoka ngũrie kĩũria kĩngĩ nĩgetha twambe tũikĩrie ta njĩra atĩrĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩ waiyũkio nĩ mũtungatĩri na andũ nĩ magũ-support atĩ wĩna kĩheo na no ũhote kũrũgamĩrĩra kanitha na reke njũrie atĩrĩrĩ nakuo thukuru rĩ kũrĩ mwarimũ hihi nĩ ekũkũrana kĩheo kĩu gĩaku na ahote gũgwĩta ũkarũgamĩrĩre thukuru handũ mwarimũ ũrĩa twakoragwo nake nĩ twarĩ na bahati mũno kwanza nĩ tondũ nĩ twarĩ na mwarimũ nginya wakĩrĩgwo kanitha-inĩ kũrĩa ndagĩtungataga koguo rĩu nĩ ataũkagwo kuma kanitha-inĩ nginya kũrĩa cukuru nĩ amenyaga nĩ kũrĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa koguo nake nĩ agire na gũkĩnyitĩrĩra mũno gĩkĩnyitĩrĩrwo kuma cukuru gĩkĩnyitĩrĩrwo kuma kanitha gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ gĩtambĩte mũno nĩ tondũ nĩ gĩatuĩkire kwaya ĩyo twainaga ya Mũcũngũca Independent rĩrĩa kũragĩo na magongona macerehe ma bũrũri nĩyo yetagwo kũrĩa Murang'a kũrĩa stadium koguo rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twathiaga kũina koguo rĩu nĩkĩamenyekete na gĩgathiĩ kĩmenyekete biũ na rĩu gĩgacoka gĩkeyongerera maũndũ mangĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo indo ta drum set gũtiarĩ ithuĩ no nĩ twahotete gũthondeka citũ tũgethondekera na igekĩrwo nginya nyamũ ici kĩgambaga na rĩu niĩ ndarĩ bani rĩu weyo niyo ndahũraga na rĩu ndirikana ũhoro cia ndirikana nyĩmbo iria ndakĩhũraga niĩ ndehokeirwo na nĩ ũndũ wangenagia mũno nĩ tondũ nĩ ndaroraga rĩu arĩa twĩnao na arĩa mena ngita twenguo twekĩraga na tũgacoka tũgekĩra tũkobia twĩho twĩtagwo barret na rĩu arĩa mahũraga nyamũ ici ngita na kĩrĩa nĩo mekĩraga tũu barret na kĩrĩa so nĩ ndaigua ngenete mũno rĩu ngĩthiĩ na andũ aya mũhĩrĩga wanyu rĩu niĩ ngakĩmenya no niĩ tu ndĩ na kabarret nĩ tondũ ndĩ drum set-inĩ nĩ tondũ nĩ ndamĩhũraga thengiũ mũno mwĩroreri gũkũ nĩ Gwagĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga mũthenya wa mũthĩ gagĩtĩka gũkorwo ndĩna Wambui wa kĩrĩro thĩinĩ wa studio citũ na nĩ wakĩigua rũgano rwake rwa kuma ũnini-inĩ wake na nĩ wakĩigua atĩ wĩini wambĩrĩirie gũthundũka arĩ o mũnini na akĩamũkĩrwo wega kanitha-inĩ na andũ mũhunjia agĩkũrana kĩheo gĩake ona mwarimũ agĩkũrana kĩheo gĩake thĩinĩ wa thukuru no ĩyo no part ya mbere ya mũtũrĩre wake nĩ egũcokereria nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake nĩgetha we wĩigĩre na kĩrĩgĩrĩro na wĩigĩre na mwĩhoko na ũmenye atĩ ti-itherũ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ tũkomba gũikĩria na ngũririkania atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ Together as One micro investment akombitharia mbeca mega tu na no kũhe namba yao nĩgetha ũmĩandĩke nĩ tondũ no wende kũmacerera na ngũtarĩria angĩkorwo nĩ ũĩ Nairobi town no ũthiĩ kũrĩa barabara ya Mfangano na nĩ nyũmba ĩtagwo Information House ũthiĩ ngoroba ya 3 rumu namba 307 na rumu namba 308 ona kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722 882998 Together as One together we can twambe tũikĩrie tu no nĩtũgũcokereria
muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria mitambo-ini ikereka-ini ria keri thiini wa ithaa riri ria keri na ni thiini wa tabarira ya gukenga ninge Toma Kobe Pilot na ngagicokia ngatho muno ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ na muthenya wa muthi gatika muno thiini wa studio citu kugenerwo ni mundu ugwitwo Wambui wa Kiriro ni muini kuma kuria itura ria Mucunguca na ni gatura aiga getagwo Snow na ni kuria mwena wa Mbiri ona kana kuria mwena wa Mugoiri angikorwo wi wa mwena ucio ni njui ni wamenya riu kihumo kia muini uria twinake thiini wa studio muthenya wa muthi na ni wakigwa rugano rwake rwa kuma haria kiambiriria na umuthi ni muthenya wake na nikio ndirenda o kumuhe kanya gaka nigetha thie na mbere gututariria tuke tumenye ni tondu ni egutuhutiirie handu atwira ati kuma ekirathi gia gatano ni atungite rwimbo rwake no onake ndamenyaga niki areka na no nyende tucoke hau twambiririe ho nigetha atwire atiriri no wamwirire ati rwimbo ruru watunga nima ni rwaku na itakore marigu njokererie kuri we nigetha athie na mbere gutuhe rugano rwake mundu gwitwo Wambui ni ndaririkana he handu gutuhutiirie na ni twakigwa rugano rwaku ati wini haria wambiriirie kumira thiini waku na kiheo kiu gikiambia gukurikana uri o munini no nyende undaririe atiriri hindi ino ukunjirite wi class 5 ati he rwimbo watungire ta njira atiriri wamenyire ati rwimbo ruru ni gutunga watunga na tirwa mundu wa kofia na ti rwimbo ruinitwo ni mundu ungi ni tondu rwimbo ni rumenyekaga ukoro tondu ni rwimbo ni gukarukaga thiini wa mundu koguo ti ati he handu mundu acaragiriria rwimbo rukaga thiini wa mundu koguo gagikora situation-ini ria uma wainira undu ucio koguo gakimenya agikorwo wainira undu ucio gutikire mundu ungi uinite rwimbo ru na riu niguo ndekire hindi ndi class 5 rwimbo ru riracokera raikaro na korwo ndiruingiritie CD-ini na riu ni ndiraruthondekire wega ni njui ni nguruingiria na nigetha ndirikirutaga wira wati riu ni rwe Jehova heire rwi rwa mbere nginya itegugitauko kana ni kiheo arahe koguo ni rwimbo rutari rwariganira nginya umuthi rutie rwariganira no kiria areka nduri waru record riu ndi ndaru record no riu ni ndiraruthondekire ati riu ingitua kuingira studio ringi no ndiruthondeke ndiruingirie tani turuge makinya meri tume class 5 tuthie ati no wathoma na no wathoma primary kuria Mucunguca primary na no warikia na no wacoka woka Kabete wathoma secondary riu warikia mathomo maku ri weka atia kuma hindi iyo weka atia riu hindi iyo ndoka mwena wa Kabete ri na ndagikirikiriria cukuru kundaikara kwa my sister witagwo Mrs Muchai na riu hindi iyo ndaikaraga kuu ri ni ndakigeire na gukiruta tukothi uguo wa gutuma twaki uguo twa saloon na kihinda-ini kiu ndigiikarite kuu ri njuge mwendwa wakwa kiumite mwena ucio tondu ngwiciria ihinda riu ndagiikarite kuu no kwe twakionaniire na ngigituika ni ndagiikara riu mwena wa Kahuho kundu na guku mwena wa Kikuyu riu gugituika ni kuo mucii ngigicenjia ngiuma Murang'a ngigiuka mwena wa Kabete riu ngigihurũka riu no waima mwena wa Murang'a no ka Kabete na no wahika ni ndahika reke njurie atiriri riu wambiriria gwika ati tondu hindi no ni njui ndireciria ati nduri uraina nduri urarekondi rwimbo hindi no utanamba kurekondi rwimbo ri ni ati wambiriria gwika tondu haha no wahika na ni njui ndwahikire ugikara oro uguo no ni atiriri kindu ndiramenya ni atiriri no wamenyete kiheo gia kuina gi thiini waku na ona no watungite rwimbo rumwe wi class 5 koguo hatiari undu ndanganja ati wina kiheo gia kuina no ndunoka kuina o rimwe na twire atiriri gitagati gia kuma haha wahikira na kuina ri wakorwo ugika maundu mariku ndio ndahikari ni ndagikorire na gikora muthuri wakwa ari na nduka nene muno kwa uguo riu ni twagiteithanirie tugigiteithania na gikinya handu wira ucio gikinya handu githie thi ukihana ni wathiririkira na riu wagithiririkira twa muturire no nginya ungiathire na mbere riu hau niho ndakianjiirie gukimenya atiriri tondu no nginya tukirira no nginya ukinyuo na wira turakirutaga ithueri hamwe na ni wathira riu nie gikianjia mawira riu ma gukiruta ngoda kianjirie gukigiraga guraga nyeni na ku cienda-ini kirehe mwena wa Gikomba riu ucio niguo wira uria ndakoretwo ngiruta ngakirege ikurukagia nyeni ko kirehera andu na reke njurie atiriri uri o nyeni-ini ri niho ningi riu riciria ria gutunga rwimbo na kurekondi rwimbo riokira reke njuge mawira mau mundu akoragwo akigerera ni tondu hindi yo kwarituha wagite nginya ki gutire mundu wi wira inyueri na ni mwina ciana
riu no nginya ukorwo wi mawira maingi muno uraruta bata ni mbeca ingire koguo kana ni ugwitwo na hau kibarua no uguthie kana ni ugwitwo na hau wirwo kuhana no uguthie gucimba koguo ni tondu nigetha muturire uthie na mbere koguo gacagacaine ya mawira mau mothe ndarutaga ri na riu umenye hindi ciothe ungikorwo urari iguru coke uharuruke thi umenye riu andu no makorago no ndu maroiga na riu ni marona uria uragithinika na ni maramenya hari urakiri koguo no nginya makorwo me maundu mararia iguru riaku no nginya makorwo me no ndu maroiga ni tukuona kana ni egutobora riu gacagacaine yakwirwo maundu mau mothe ri ngwiciria niho Jehova arurumurire kiheo giakwa riu akindirikania kuria ndutite na tondu ni ahete rwimbo kuma kiambiriria riu hindi niguo ndanjire kuigua hindi muturire warituhire muno hindi niguo ndambiririe kuigua nyimbo cianjia kuikuruka na njira nene riu nginya ngakiuragia mwathani atiriri Jehova wakiagire kuhe nyimbo ici riria ndari mbuku ciruta niki o muthenya ni uharurukirie rwimbo rweru o muthenya ni urehire rwimbo rweru na mwathani wakiregete guicirehe niki riria ndingiahotire guciruta riu angikorwo ndiragicaria irio cia ciana ndigacaria na mbeca gutire mbeca iratigara riu ni ngakihota gugiciruta reke njuge na nderitwo ni andu aingi muno makakianjia kunja tondu ciukaga na uingi koguo ni nderagwo ni andu atiri mundu endagia imwe nigetha akahota gukiruta ici ingi no ni ndamenyete undu umwe angikorwo ni Jehova urahe nyimbo icio muthenya umwe wa mithenya no ngaingira studio na ngimera ndikwendio rigithathi tondu ni njui no ngaingira studio muthenya umwe ona kire ndanyita ni atiriri hindi ria kwi hindi wari na mbeca ati rwimbo ni rungiokire no roke ku record studio hindi ndari na nduka ndari nduka oguo yari nduka yendagia yarorete kwendio nginya ikondoro na mirengeti na ikombe na ndu ciothe na indo ciothe cia nduka koguo yari ndu in fact ona ndingiendirio ni mundu umwe koguo wari wira wari munene wari kuria kahuho na riu githii uguo kwihwererekera ukigwa koguo hindi ndamenyaga korwo ni rwimbo rwokire hindi iyo riu hindi iyo ndingiang'ang'anire no riu maundu ma Jehova na mundu ungikimenya uria magithiaga tondu ihinda riria we uraigua wina uritu niguo riu nacio nyimbo cia haruruka wega koguo nyimbo cioka hindi ria utari kindu nduri nginya mbeca cia kurekondi ati tubeca turia uretha no twakuria na hindi iyo nyimbo ni cioka tanjira atiriri gwacoka gwathie atia ugigakinya kurekondi ngikinya handu riu niguo ndakinyire handu ngigia na gwiciria ni tondu ndaregire njira yo ndaheagwo ni andu ati nyendie nyimbo imwe nigetha hote kuruta ici ingi ni tondu ni ndetikagia ati kwenda kwetie kiheo giakwa ndingienda ukanaigua ati rwimbo ru ni Jehova wehokeire ucoke rukorwo ati ni mundu ungi warutwara studio koguo nie ni ndaregire na ngikinya handu riu ngiciria atiriri nyimbo ici tondu no nginya igathie studio na njitikitie no igathie ri kuhuthira njira iriku na ngikinya handu nie ni njugaga muno ni kuri andu ni makingihite na andu a kanitha na gwitaura maundu na manabii magakiingiha na gugakagia na mana gukagia maheni no ni atiriri nie ndagwire moko-ini mari mega ni tondu he kundu ndathire kanitha from nowhere ndi mugeni muno ona ndie mundu ndoi ni ona ni kuigua ndaiguire kigoco na ni tondu gikoragwo gi thiini wakwa ngiingira koguo riria kwarikirire maundu mothe mekwo ri ni gwakigeire na andu makianjirie gugithioma iguru ri o mundu nie riu uria wokire hari ndio kire akirugama hari ni akiuga ndina kiheo kinene muno kia uini thiini wakwa na tikione ni mundu koguo tigithike githima kiu tigithike na Jehova aroiga atiriri nginyukie ikinya rimwe turia witikio nigetha one haria kuingirira na hindi yo ndina moritu tondu riu ndire mbeca ndikirio naki niu ngikikira ngithiria mbere ngirwo uguo ngithiria keri mai na marikie ni uria wangorago kakanjira uguo manjirire maita matatu ngithie ngiturie marungira mwathani tondu niwe uraria ndetikia niwe uraria ri ni undu uyu hari nie ni undu muritu muno no riu angikorwo niwe uraria ngukinyukia na kiugo giaku ni tondu ndire thumu ni ona imwe ingitwara studio guo ndirerwo ndware na riu ndire na kindu kingi ingihota gwika no riu ri nderagwo njira ri okuhuthira ri Jehova ni ekuingirira no matianjira ni iriku koguo ni thiini wakwa ni ndeciriria atiriri tondu ni mwathani uraria ingita andu muciiri no nginya moke tondu ni Ngai woiga na ngimwira umenye ndaga ku succeed umenye riu niwe mwathani ni tinie tondu hari ni undu uyu ni muritu na ni urandituhiire no ni gukinyukia na kiugo giaku na ni uguo niguo ndekire uguo nitakuga ugita nitagacai wetana na andu ni meguka riu ndetanire ndathire ngitwa andu maigana ona ngimauria
mwerekeo na magikinjira ndukambe gwita andu aingi ita andu ta atano uguo umori uria guthiaga na gite muini umwe nigetha kuhe direction na ngigimeta na moka ni mokire makibangira maundu mothe makinjira na tutikubanga muthenya wa gucai tukubanga committee tondu guti undu ungi succeed utari na committee uguo tukubanga committee ithatu tu tugikinya mweri ucio ungi wa kana tubange uhoro wa harambe na reke ngwire makumbi nie ni njitikitie ni kuri ngai makine tondu riu ini kihinda kiu ngirwo riu uhoro wa uini ri ndira ndigikoro hariritie ndathie kwi muini akanjira ukorwo na ngiri kuma ite kana ngiri igana ri na iguru riu nie cia gwetwo icio ndaririkana ndi onake nie ngahahuka no ni ndakinyire handu riu nie nderwo nginyukie kinya ria witikio ni ndageire na hinya na reke ngwire ndetanire committee ya mbere ona korwo ni ndenda kuroka rucio kuruta audi nie mbeca ndari nacio ni uhoro ucio turite ungegetie nginya umuthi koguo nita kuga atiriri ngai ni ahura muhuri ni ma ni ndirariri na ni tondu kuma hindi ni kuri andu ingi manageria hina makukaremere no ni ndekire imwe tu ni ingiarokire kuruta audio ndendaga na riu ni twagitigitie committee ingi na ingi nigetha twike harambe ni tugikinyia committee icio ithatu makumbi ni already mbeca ciakwa ciari njiganu ngimera hati bata watuthukie mbeca ici na ni njiganu cia guthi kuruta rwimbo na riu handu hatu cithukie tukirugira andu ati ni undu wa harambe muthenya ucio turabangita wa harambe andu aria marari na mathiriri reke makarehe mbeca icio nigetha njiganie nginya cia video gugu riu ni cioneka mbeca cia kurekodi tabe tuikiria hanini guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga na muthenya wa muthi twina Wambui wa Kiriro thiini wa studio citu no akigwa rugano rwake na ni rugano rwega muno tondu ni kwiraga nie ni ngenagio ni mundu wina rugano ni tondu mundu ucio ni akoragwo endetwo muno ni Ngai ni tondu Ngai agikuhe rugano akoragwo akienda ukarugama handu umutetere nigetha ukarugama handu umiririe andu kana uhe mundu kirigiriro no he mundu mwihoko ni tondu kuri andu aingi muno makuite ngoro kuri andu aingi muno makinyite mwisho wao no wina karugano ni hotaga kwira mundu ona nie ni ndacemanitie na thina toyu kana thina munene gukira ucio winaguo na mundu ni akaga na kirigiriro na ehoke kana amenye ati rucio rwake ni rwega kuri umuthi tukomba guikiria hanini tu ndugathi haraya thutha wa kahinda gatari coho ni tugukorwo tugicokereria nigetha Wambui athie na mbere na rugano rwake ningetwo Makumbi Pilot gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ikagia mwitore wetire wiyurie muthenya wa muthi kana ni uhingagia Yesu gioka twa muthi mware kana na muthie nake withime murata withime kana no kando toire ugaga we muhonoki withime murata withime wihitore wewe tire kana we ni uhingagia muhari wainya raigarira wereta mwitwa mbere ya Ngai ukana uthiririe kana mairirie kuhikia ikabogetiga kwita Ngai ndagairimo withime murata withime kana no kando toire ugaga we muhonoki withime murata withime wihitoria wewe tire kana we ni uhingagia thiaga bara akirikanira na Ngai angikahota bara kĩrĩa gĩothe gĩkamũtũngania akaruta igongona rĩrĩa mwarĩ amũtũngire nĩarutire igongona withime murata withime kana no kando atũire ugaga we muhonoki withime murata withime wĩhĩtũria wewe yetire kana we nĩ ũhingagia
Ocio mothe murata ngurie kana we wikagia wethime murata wethime kana no kandwa toire ugaga we muhonoki wethime murata wethime Thengi muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ringi ikereka-ini ria gatatu thiini wa ithaa riri ria keri ria tabarira ya gukenga na ngagikena muno ngatika muno ni tondu thiini wa studio citu ni tugeneirwo ni muini wa bururi witu wa Kenya muini ogwitwo Wambui wa Kiriro na no akigwo rugano rwake ni rugano rwomiriria andu aingi muno ni rugano ruratuma mundu agie na hinya ni rugano ruratuma mundu amenya ati toria mandiko moigite ati kugwa no ugwo maita mugwanja we muthingu no ugwo maita mugwanja no kindu Ngai atagetikira wike ndagetikira utengemane koguo Ngai ni okaga na agakuoya na nima rugano rwake ni ruratuma ati tuthetikia ati ni kuoya naguo na ni wega muno mwiroreri wakwa Gikuyu TV ni tondu wa guthii na mbere kurumanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ni tondu ni njui tukirikiriria no kugia na kirigiriro na ni ukuribariba rukungu na ni ugukira hau ugweta ni ugukira tondu mahitia ti kugwa mahitia ni guikara hari ugwite na itekoria maregu ni ngwenda kumuhe kanya gaka ndikaria ndagika ciake nigetha tuigue rugano rwake haria rukurikirira na ngicokereria kuri we mundu gwitwo Wambui ni rugano rwaku ni ruranjaka muno na ni njui ona mwiroreri witu ni arakwa muno ni rugano ru ni tondu kuri andu meciragia ukiina no nginya ukorwo wina mbeca nyingi muno no nginya ukorwo uciarirwo kundu kwina mbia nyingi no nginya ukorwo wira wa goro kana no nginya ukorwo ureretwo wega muno no aigua Ngai ambire kweheria giki ungiigire atiriri giki niki ungiigire ati nikio winyitirire tondu no korwo andu angi ringi ungiarutire rwimbo mangionire wira wa nduka iria wari nayo no riu Ngai amba gutuma wira ucio wambe uthire nigetha ambiririe nawe kuma zero na nima akiambiriria nawe na ni twatigirira ati andu ni moka ni magukira wega muno ona moiga ati ona tutigotinda tukibanga harambe iyo tondu mbeca ni cioneka na twire atiriri haya mbeca ni cioneka ni wathie studio riu wathire studio ko kana wacokire kumenya studio ina ku ni ndanyitirwo hindi yo riu mbeca ndaigite ona ciari bengi kwanza na niguo ucaria ndacaragia mundu unginyitirira ni tondu ni ndonaga kungigia kiundu ta riu mwana ingatwo riu na irabangite ati ni cia mwana riu ni nguthi gucirutana ni uru tondu Jehova ni ndamwihokeire kuina ri ingiendire gucihuthira na njira ingi kwa uguo ni ndakinyitirwo guoko ni muini nyendete muno witagwo DK Karanja na nie ni njigua andu makiuga managwa moko-ini moru no ni ati nie ndagwire moko-ini mega ni tondu nie gutiri undu ndacokire ruku maundu mau reke njuge Jehova ndwarire wega ni tondu niwe wandwarire nginya studio ana gikindwara studio kuria akiinagira akindwara studio itagwo Dede Records na gikinjira ni ngugutwara no gukuringana na uria we korwo ni ukuigua hoti waku ni ukuhota na ngikimwira nie ndie na thina tondu mbeca ti nie ndiraruta muhuko nie mbeca ciothe hetwo ni andu uru no cingikia gukiigana iria irakibatarania no ni ati cia korwo ni cikuigana nie ndie kundu itangiina ni tondu ndiracibangire undu ungi ndiracibangire uini koguo ndire na undu ungi ndirenda gwika nacio akorwo ni cikuigana gucigwo ikiinira okuo kundwara ugithie record audio kwa Dede Record koguo no record rwimbo rwaku rwa mbere ta twire atiriri hindi no wa record rwimbo rwaku rwa mbere waigwo rwi CD ni ati no inuka nayo ogu ati no wikire DVD ni rwimbo rwaku ruine waiguire ati wambire kuigua ati ngoro-ini yaku ni rwimbo runginya umuthi uyu tiga riu hindi iyo ni ndirwikira gogo ndarwikira ngethithimu njigua ta ndaiyura yani ngagia ni kumaka ni kumakio ni hinya wa Ngai ni tondu ni undu itakirite ngecia uru wakinya handu ukori atiriri riu mwathani ni ukihaga nyimbo ici ikarikirira nako nyimbo ici ni hindi ikaiguika mundu ekire ogwa athikiriria nyimbo ici mwathani ndi ngacigua no riu ni ndakinyire handu rikio ndirakora ni ndicikiraga oguo na riu CD yo kwanza yakwa ya mbere ni ndimikiraga oguo ngaigua tukumakio ni hinya wa Ngai wega wa Ngai ukanjihuririra na ngagia na hinya wa kumiriria mundu ucio ungi ati ona kana mundu ethi ati ni guoyanagwo akahota kurugama nake nguria atiriri rwimbo rwaku rwa mbere ri warutite waruhete ta itwiriku rwimbo ruri niruo ngugite ni ihinda riu ndagerete morito-ini maingi muno ni uri na kunyururio ni uri na kumenwo ni uri na gutengwo ni tondu ni urakiumire kuria urakiri na wira munene ndi uronekaga ta uikarite wega na riu nie ni ndeki thiini wakwa ni ndaigua ngoro yakwa ikiuga atiriri no nginya ngwikira hinya ni tondu ni njui ni kwa ihinda ngitura weru-ini uyu no ndiumira koguo maundu maria mothe mekikaga muturire-ini wakwa mahinda mau moritu ri rwimbo ruru ruothe ni uira ta wakwa ni uira wakwa ni tondu
tondu ni kumenwo ni maundu magikwo we ndungirwo ni kuretanwo na guku we nduri waho ni tondu ni maraguthima makona nduri mbeca ungikorwo nacio we kana ni mawira maretanwo na kuu kana ni gutumanwo uria atumia matumanaga ni tondu tirimwe makumbi ndakoraga hau barangari irakuwa andu no ndiwe marora ku ni ndiiritwo ni koguo maundu mau mothe mathina mau ndagera ciana gutinda ikiingatwo igicokaga igoka igathii igacoka ni ngira mwathani atiriri ni njui muthenya umwe no ukahingiria ciiraniro koguo ngirwita ni aroka kuhingia ciiraniro kana ni ugerete maundu mariku mwathani ni aroka kuhingia ciiraniro iria ciothe utoire wiriragiria kana uria wothe utoire umwiraga ni aroka kuhingia ciiraniro koguo niguo ndarwita koguo ukirwita mwathani ni aroka kuhingia ciiraniro koguo wari ona kirigiriro wari na mwihoko ona angikorwo ndi na mbeca cia guthi studio ona angikorwo ndi handu ndinyitirire ndaika ino Ngai no eguka kuhingia ciiraniro icio ciothe njui na nima niokire na akihingia neke ngurie kiuria kingi kuma hindi iyo winite nyimbo cigana ni ndainire rwimbo ruu album ya mbere na ngicoka ngiina album ya keri riria ndaiguire ruo muno ngicuthiririe kanitha wa mwathani urahakwo giko kwa uguo ngiina rwimbo rwitagwo atiriri kanitha wa mwathani utige kuhakwo giko riu iyo ni album number 2 ni volume 2 na ndagika ino ni ndahariria rwa gatatu no rutikirikirire nake ngurie kiuria kingi kuma hindi no uririkane riria warutire album yake ya mbere ni mwaka uri 2010 album ya mbere uguo ni ta miaka 6 irathi guthira ni miaka 6 riu no nyende ngurie kiuria njuragia andu aingi kuma riria warekondire album iyo yaku ya mbere ugituika we muini wa bururi uyu witu wa Kenya nginya haha tukinyite ungiuga atia ni atia wini ungiuga ugwikiire kana ni murango uri kungiuga wini ukuhingurire riu undu wa mbere ona ingikiamba kuga munene ni ati njikarire giti giki ni tondu akiheo kia na ni kuri andu njiraga andu atiriri andu no makiuga nyimbo cia kwitithiete kuraihu no ni ati ni kuri kundu riu ni ingiingira o matangiingira kiu ni riu ucio ni undu wa mbere wini unjikiire ni tuthia kundu gwituri na ine ngoiga atiriri no upuzo na kuja na mone totakiri kundu thiete kunene no ni ati riria ndiretwo kuria kunginditwo kwa wini ni no ngugutigaja ni tondu ingikitio na ba ya wini ndikiri nayo na wenduri so riu ngikimenya wega ati ni kuri maundu maingi muno ku hingurire maundu ta mau ndainaga ati Jehova ni aroka kuhingia ciiraniro uguo ndoigaga ciana cia tuire cingatagwo uguo ndoigaga mathina mau riu ona andu ni methaga namba yakwa nigetha makindume mawira mau akorwo ni ciana icio uguo cia tuire cingatagwo ngagikora mwana ingira tamu riu ndari handu arona na kuinuka uguo ngamenya ni kuri maundu maingi muno rwimbo ru runjikiire na njoke nguria atiriri andu mokaga wini-ini na matanya matiganite we ungiuga itanya riaku riari ririku ugiuka wini-ini ni ngiuka wini-ini CD iyo ndiroiga yakwa ya mbere yainite uhoro wa kumiriria andu nyimbo icio ciothe na ndacicagurire gatagati reke njuge makumbi nie kwa Sangina ndakorete ndungite nyimbo miaka 12 miaka 12 watungite utarekondete itarekondete koguo ibuku-ini riakwa riari na nyimbo makiria ma 70 koguo ciari nyingi muno na riu ni ndakinyaga ngamenya wega atiriri maundu maya ndiragera tonie ndiragera ni ndiramenya kwina andu angi maragera koguo ukihana ni ministry yekirwo thiini wakwa na riu gwa nginya andu ni mokaga kuri nie ona tondu ndirathumbuka uguo guka gucaria kirira kuri nie uria mundu we gwika koguo ngiona undu uyu ingiwikira CD-ini ri riu no ugie yathie na hau igathie kahumiriria mundu yathie na hau ikomiriria mundu na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu ria CD yakwa igukorwo ikuria Mombatha iria ngigakorwo ikiri nyagere ngigakorwo ikuria kungi nimenyaga wega ati no njage pulpit ya kuhunjia no ni ati iyo CD imwe yathi na kuu ni hunjagiria andu ni tondu thimu no ugukihurira wirwo rari thi muno no riu CD yaku tundiramithikiriirie irajarahura ni ndanyita wega itanya riaku ugiuka wini-ini wari ukinyeria andu ndumiriri no hunje kuhitukira wini-ini no ni kuri andu makoragwo mena matanya matiganite ukaigua atiriri ucio arokire wini-ini nigetha tondu ni arenda kumenyeka bururi-ini ni arenda kuonagwo TV-ini ni arenda kuigua onake ri ni agia na mbere giagwo ya MCSK ugakora ati andu aingi me matanya matiganite ungira mundu ucio ukaga wini-ini tondu ni kurainwo ungienda kumwira atia ihinda riri mundu ucio ngimwira atiriri muthenya wa umuthi ati no uke na matanya manene muno ni tondu ungiigua mundu uretwo ngania ni arokira ni aracutire ri tumenyete ahuranite na maundu mariko angigakinya hau no we urenda urute ta riu ugo ndarutire CD ya mbere na ati thie na shoot na mwaka umwe kana mieri 6 no ugakora ati ugo gutina hotekeka undu ucio ni nyonete oninite ni aingi muno hinya makumbi ni tondu mundu araigwo ngania ni arekire
ni marakeigua ngoro ni wakirirwa gituire ari magia na kuure na ni agiuka na ni akihota mwana ndaraingatwo muthi kana rucio riu agagicirio na ndaina noguo gugukihana no riu wakora ringi kiria ndirainite ndwitikio rainire riu ndungimenya nake Jehova kuhaririirie ha koguo ni kiria ingiyumiriria andu acio no ndimerire atiriri hindi ciothe tukiingira uini-ini ri umenye mundu erugano rwake na you never know Jehova angikurathimira ha no akurathimira CD na ya gatano kana ya gatandatu riu angikorwo wi wa gukua ngoro kororokite ni tondu wa fame kana kumenyeka kana mbeca umenye ona ndungiina CD yake ni ndi muira wa andu maina CD imwe makoigona ni wana mutheri ni tondu mundu ndarokite ni tondu wa kuhunjia kiugo kia Ngai arokite ni tondu wa mbeca kana wa ngumo riu angiuka ni tondu wa ngumo kana mbeca nacio ciage kiri hindi angeitirira ingi kuria no angikorwo ni mwito wi naguo ona kana ni mbeca cietio cigana cia studio uigua no uratindikuo ukinyie ndumiriri ni tondu ni uraigua wega riria andu marakuhurira thimu makwira ni uranyumiririe rwimbo rwaku ndiraruthikiriria ndiraigua ndagia na hinya riu kiu nikio gikeno giakwa nie ukigia na mundu ungi uracokwo ni thayu thengi muno na Ngai akurathime mwiroreri goko ni Waiko TV murori wa Mugikuyu tuthiete na mbere wega na tabarira ya gukenga na no akigwa rugano rwa mundu ugwitwo Wambui wa Kiriro ni rugano rwega muno rwa kuhe kirigiriro rugakuhe mwihoko ati we ukamenyaga rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na angikorwo kaundu karia ureka ni gakugocithia Ngai no ariuka ona angikorwo hihi ni uthiete thi muno Ngai ni okaga agakuoya ringi ni tondu ni kuoyanagwo na ni muira wati Ngai ni oyaga mundu na tukamba guikiria ohanini tu na ndugathie haraya ni amu tugicokereria ni tugukorwo tugitiriha tabarira yo muthi na ngwiraga kirikiriro kiondu ni gikoragwo na bata kuri kiambiriria koguo ndugatutiganirie ureke turikiririe hamwe ni tondu ni njui ndekwaga kiugo kurikiriria nakio thiini wa tabarira yo muthi ya gukenga ni ngetwa Kombe Pilot tobe teikiria hanini ni tugucokereria tuke tukorwo tugitiriha. Ni jambo gani litakalo kushinda? Ni jambo gani litakalo kushinda? Kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni jambo gani litakalo kushinda? Ni jambo gani litakalo kushinda? Ni jambo gani litakalo kushinda? Kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kweli wewe ni Mungu muweza yote. Kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kama wewe ndiye uliyepolomosha kuta za Yeriko zilizokuwa ngumu, ni jambo gani litakalo kushinda? Kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kweli wewe ni Mungu muweza yote. Mahali Shamu katengeneza njia, wana Israeli wakaipitia. Maajabu kuta ulikuwa wa maji. Kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bahari Shamu katengeneza njia, wana Israeli wakaipitia. Maajabu kuta ulikuwa wa maji. Kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe
ni Mungu. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu. Tugacokeraria mitambo-ini na ni ikereka-ini ria muico kana ria kana ni tondu tuka gutiriha tabarira ya muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ni gutirikite muno thiini wa studio citu kugenerwo ni Wambui wa Kiriro, na niwe wakorwo agituhe rugano rwake na akigwa rugano rwake ni ruthaka ni tondu haria ambiriirie ti horo arikirira akirikiriria rugano rwake ni aigati ti theru ni onete Ngai thiini wa muturire wake, na no nyende kumuhe kanya gaka nigetha ngorwo ngimuria kiuria kimwe kana igiri nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo Wambui mathaa tiga mararegana na ithuĩ rĩ nĩ tũngĩakorwo tũkĩaria mũno nĩ tondũ rũgano rwaku nĩ ndĩraigua no rũthiĩ rũkĩnenehaga na uguo niguo ngenaga nĩ ngenaga muno njiguĩte mũndũ wĩna rũgano nĩ menyaga mũndũ ũyũ nĩ marutanĩtie haraya na Ngai na nĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai mũno, tondũ ona ndungata cia Ngai cia tene rĩ ona cio tũthomaga ng'ano ciao nĩ tondũ kwĩ maũndũ mekĩirwo, kũrĩ mathĩna magereire, kwarĩ hatĩka-inĩ marĩ na Ngai agĩũka akĩmahotanĩra. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ona ti mũini, ona rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ athomete rĩngĩ na akarĩkia agathoma akarĩkia primary, secondary, agathiĩ college na agaikara mũciĩ nĩ tondũ ndarĩ na wĩra nĩ wagĩte. No korwo mũndũ wĩ harĩa araruta wĩra ũcio araruta nĩ tondũ wĩra ũngĩ nĩ wagĩte, koguo akona ithathi akandĩkwo wĩra wa nyũmba, akandĩkwo wĩra wa mũgũnda, wĩra wa mũkawa, yani akaruta ũrĩa aroneka no ti ũrĩa angĩendire. Mundu ucio no ingĩenda ũmĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ to waini tũrarĩria ta mũmĩrĩrie. Ingĩenda kũmĩrĩria mũndũ wothe ũrĩa ũragerera moritũ ndĩmwĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ Jehova ariganĩirwo nĩwe, na ona kana werũ-inĩ ũhana atĩa nĩ atĩ werũ ti wa gũtũrwo, nĩ atĩ nĩ ekumĩra. Kĩrĩa kĩna bata no kwĩhoka Jehova, ndagate mwĩhoko nĩ tondũ nĩ aroka gũkũmũhingĩria. Thengio. Na rĩu no nyende gũkũhe ndagĩka ĩmwe ndũngĩaga mũndũ ũngĩririkana uge atĩrĩrĩ he mũndũ wanyitire guoko handũ hana na ndirĩ ndona kanya ga kũmũcokeria ngatho. Rĩu mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV tacokeria mũndũ ũmwe kana erĩ ngatho arĩa ũkũririkana, nĩ njũĩ ndũngĩririkana othe no ndũngĩaga erĩ. No njokie ngatho mũno mũno kũrĩ mũini ũcio wĩtagwo DK Karanja, tondũ ndanaigua andũ aingĩ mũno makiuga ũrĩa managwa moko-inĩ moru. Mũini ũcio nĩ anyitĩrĩire mũno na njĩra nene, na kwa ũguo nginyĩte hau nginyĩte nĩ tondũ nĩwe wandongoririe, na ndĩna ngatho cia mwanya mũno mũno. Ningĩcokeria mũhunjia wĩtagwo Bishop Cyrus Gitonga marĩ na mũtumia wake Pastor Winnie Gitonga, nĩ tondũ nao nĩ manyitĩrĩire mũno ũini-inĩ nĩkuo thomaga. Nĩ kanitha ũrĩkũ? Nĩ kanitha wĩtagwo Miracle Chapel harĩa Gĩtarũ Gĩtarũ ha Ngwacĩ. Ndagio Ngwacĩ nyingĩ mũno. Harĩa tũgũraga Ngwacĩ tũgĩthiĩ Kikuyu thibitarĩ rĩngĩ nĩ tũgũraga handũ tũgũraga Ngwacĩ. No ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire ũini wakwa, nĩ maũnyitĩrĩire mũno na nao mananyũmĩrĩria rĩrĩa ndanahana ta ngũthiĩ thĩ, na nĩ mananyũmĩrĩria. Ndingĩaga andũ aingĩ mũno ingĩcokeria ngatho my sisters na my brothers, ona nĩ ingĩmacokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ mahinda mau ndabangaga maũndũ mau nĩo marĩ front line gukorwo manyitĩrĩire na ngĩhota kumĩra. Nĩ kũrĩ na my father in law nĩ tondũ nĩwe wanyitĩrĩire mũno makĩria makĩnyita na mũthuri ũcio wakwa na makĩhota kũnyitĩrĩra na ngĩkĩhota gũgĩkinyũkia. Nĩ ndĩ na twana tũrĩa Jehova akĩhete, nĩ ciana ciakwa nĩ nene makũmbĩ, na rĩu nĩ ndĩ na mwanake wĩtagwo Gĩthĩnji, na nĩ ndĩ na mũirĩtu wĩtagwo Grace, na nĩ ndĩ na karĩa kanini getagwo Mwangi, au nĩko ge cukuru. Na rĩu othe nĩ ingĩgĩcokia ngatho ona gũkĩnyitanĩra nani rĩngĩ ndĩmatigaga ngathiĩ kũndũ na ngaikara ona thikũ we cigana ona tũtarĩ nao, na ngagĩtiga ndamabanga na gũgakĩagĩrĩra. Ngĩcokeria mwanake wĩtagwo Mbuthia ngatho cia mwanya, njuge nĩ anyitĩrĩire onake, na njokerie kanitha wothe wa Miracle Chapel ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ tondũ ũini wakwa nĩ maũkuaga nĩ ũini, mationaga nĩ ũguo, nĩ maũkuaga nĩ ũini. Koguo othe nĩ ingĩmacokeria ngatho, na fans yakwa othe harĩa marĩ no ndĩmacokerie ngatho cia mwanya mũno, na njuge Ngai aromarathima nĩ tondũ wa gũkĩnyitĩrĩra. Amen. Tũgĩthiĩ gũtiriha he mũndũ wa kuona no ende yani ũthiĩ kwao kanitha-inĩ, ũthiĩ handũ kĩũngano-inĩ o gĩothe kĩragocithia Ngai nĩgetha ũkamarathime na rwĩmbo rũmwe rwaku kana nyĩmbo igĩrĩ. Hihi ũngĩtwo handũ nĩ ũthiaga we? Ingĩtwo kũrĩa guothe ingĩtwo, ona kana nĩ kesha, ona kana nĩ magongona-inĩ ma ũhiki, ona igongona rĩothe, ona kana
nĩ gũgĩthiĩ gũgĩtwara atumia kũrĩa tũgĩthiaga kũu guothe nĩ thiaga nĩ ndikoragwo na thĩna nĩ thiaga mangĩnjĩta kĩũria kĩa mũico biũ no tũteithia na namba yaku ya thimũ ndikoragwo na thĩna wa kũheana namba ya thimũ nĩ tondũ nĩ menyaga atĩ Jehova anjĩtire nĩgetha ndĩmũtungate na rĩmwe arĩa mangĩenda gũkĩnyita no makĩnyitire na namba namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0727 053 604 mĩcokere rĩngĩ 0727 053 604 Ngai akũrathime mũno na twakena nĩ gũka gũkũ wa Gĩkũyũ TV thengio mũno mwĩroreri yuma tabarĩra ya gũkenga na mũthenya ũmũthĩ tũkũgeneirwo nĩ Wambũi wa Kĩrĩro na wakĩigua rũgano rwake na nĩ njũĩ nĩ rwa gũteithia handũ nĩ rwa tũmũgĩe na mwĩhoko na wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ kũririkania atĩ tabarĩra ĩno nĩ kũrũgamĩrĩirwo wega nĩ Together as One Micro Investment akombithania a mbeca me gatũ na no andũ arĩa arata hakuhĩ mũno ũngĩkorwo wĩna handũ ũrenda kũgũra kana kĩndũ ũrenda kũgũra na nĩ ũremereirwo nĩo mangĩũka magũtirithie wega makũgũrĩre kĩndũ kĩu wendaga either nĩ ngari either nĩ kaburoti either nĩ kanyũmba no ũkorwo ũkĩaranĩria nao kana no makore kũrĩa ofici-inĩ ciao kũrĩa Mfangano Street na nĩ nyũmba ĩtagwo Information House kũng'ethera nyũmba ĩtagwo Afya Center wathi Information House ũgũthiĩ ngoroba ya gatatũ rumu namba 307 na ningĩ no macerere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.togetheras1.co.ke ona kana woe thimũ yaku ũmahũrĩre thimũ na namba ciao cia thimũ nĩ 0722 882998 0722 882998 Together as One together we can na niĩ njuge tũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega na tigo na wega itingĩgiria tũkonana rũciũ Ngai akũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩkĩra tũgacemania nawe rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũciũ ya gũkenga o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tukakwĩra nĩ tũkwendete ũgĩe na mĩaraho mĩega na Ngai akũrathime mũno thank you asante sana Nĩwereire mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ waku kinyoga kinya kũrĩa Ngai kayariganĩirwo nĩwe na mũthenya wa mũthĩ roigane kũririkanĩte marĩa mothe ũtũire ũhoyaga we nĩaroka kũhingia Jesũ we nĩaroka kũhingia gũtira makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga nĩaroka kũhingia Jesũ we nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake we roigane na amina ciana ciaku itũũra igĩimano cia itarĩ gĩthomo wageria kwĩrutanĩria mbeca igagũikĩria moko na mũthenya wa ũmũthĩ Jehova roiga nĩ igũthoma uniform na school fees nĩwe ũgũciheana nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia gũtira makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake we roigane na amina andũ makĩte nyũmba nene rumu imwe itikaragwo nawe ũtũire ũrogathwo nĩwĩyũragia we ũgakarĩ ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo nĩ Jehova nĩ ikinyu ũgwaka yaku nene na wake cia gũkomborithia nĩaroka kũhingia Jesũ we nĩaroka kũhingia gũtira makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake we roigane na amina nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake nĩ amina cemanĩtie mĩcemanio wona korwo na rĩciria na matingĩgũthikĩrĩria nĩ ũrĩa makũhũthĩtie magũcũthĩrĩria mwĩhumbĩre na thĩna ũrĩa wĩ naguo Jehova roiga marĩũkaga gũkũria ũrĩa megwĩka nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia gũtira makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake roigane na amina ũiguaga na ngĩgũkĩrwo kwĩra ũtũmanĩtwo mwene wĩra one mũrata ndagĩteida gĩkwĩra ararigwo na kwĩra kana no wone mbeca cia gũthiĩ Jehova kũririkana we nĩwe marĩa
Nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia gũtirĩ makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake maroiga timetable ya iria yandĩkĩtwo gĩa kũrĩa oro mũthenya tondũ mena ũhoti wa kũgũra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo waririkana gwaku kũrĩa gwaku bahatisha waririkanwo kũrĩrĩa gwa kĩrĩa ngoro ĩrenda nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia gũtirĩ makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia ciĩranĩro ciake maroiga Jehova roiga ndegweterera rũciũ gwĩka ũmũthĩ warathimwo ndũkũni ndikwĩra andũ atĩ wĩ mũrathime marĩ gũcũthagĩrĩria makoiga Ngai nĩekĩte tondũ Jehova ndaretiga mwĩhokete thĩna-inĩ nĩaroka kũhingia Jesũ nĩaroka kũhingia gũtirĩ makania ũrĩa arĩa mũikaranĩtie maroiga